Geithika na uigua ri munyite ogeni thiini wa YouTube channel ya Winnie wa Ndungu TV ni tucoketie ngatho ni undu waku guthie na mbere gutwithikiriria gushare videos citu tukauga Ngai wa muoyo akwende na gwike wega ni tuonete wendo munene kuri inywe naguo muthenya wa muthe ni tuoka kuri ona ruhuho ni tukwiraga guku gwitu kwina ruhuho nikio ndina kihuruto kiria ngiuma nyumba njirirwo atiriri kihuruto kiu ni kiria giekiragwo ni iretu kwa bagi airetu acio kwa bagi ni kwamba tuganire atugeithia twire atiri kihuruto kieragwo giekwo atia to ni agutucokeria tutikuga undu ategutwira ni gutia kihuruto ri kieragwo gieka atia uguo ni kuga atiriri muthenya wa muthe ni tukire ya mundu mwe iragwo ithiagirwo gutuka ndarigeithia andu mwega andu a Kenya ritwa riakwa ni Ndungu Kariuki kana Ndungu Kahato na kuhanite uguo ri ni ngenaga muno tondu ni muratutwara mbere hari guthikiriria kana kumenya maundu ma channel ino itu maundu ma channel ino itu mokite kuririkana maundu ma tene uria kwari na nie maundu maria muno heanaga maundu kuririkanaga maundu maria hindi ndari mundu munyinyi athuri aria twaikaraga nao kana athungu aria twaikaraga nao ni mandara muno na manjiraga atiriri Ndungu ungiraga kurora wira na mutaratara ona ugie mutumia aku na mwana ndungihota kumarora imenyaga uguo ni nderagwo muno kaingi na ona athuri acamba twinao ni undu ndari mundu ehoketwo wira-ini ni muthungu mwene na anjira undu ni arumagirira undu ucio na akona undu ucio ni wama akorwo ni athuri acio acamba ni nderitwo njoe athuri eri kana atatu mategaga ciugo huko itie guthukia nyeki riu athuri aya maguka gutinia mitingo ya ukori nigetha itarwo ri thutha gutinia wakorwo wina 15 ngakuongerera 5 ni ugutuongerera ona ithui riu ri utana tukinya hau to ni ugututwara haria uria ndirenda ututwarithie rugano ruru tondu rugano ruru ni ndona urenda gutwira atiriri uhoro wa kwihokeka yes niguo ndona kwihokeka turenda kwirwo uhoro wa kwihokeka kwihokeka gwi bata muno ringi andu aingi tuiguaga tukirwo haha ni ndari agatwira atiri wihokeke kwihokeka kwina faida nene muno gutire mundu wendete gukana tura agakua miaka minini gutire mundu wendete gukua premature death gutire na ni mahetia muno aciari guguthikaga ni mahetia muno ni turaregana andu aria thiko ici turemenya ni turarega aciari gututhika ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũthika aciari na rĩu rĩ ũthĩinĩ-inĩ wa maũndũ macio rĩ ũmũthĩ ndari nĩ arenda gũtũbundithia atĩrĩrĩ wĩhokeku rĩ wĩna baida ĩkinyĩte nginya ha wĩhokeku ũngĩhokeka weri tondũ society ĩrĩa tũratũra ũmũthĩ nĩ yagire wĩhokeku ĩtũrĩtio nĩ maheni ĩtũrĩtio nĩ maũndũ matarĩ mega marerekeria andũ tũburi-inĩ tene society ĩyo nĩyo tũrenda ũmũthĩ atũtarĩria atĩrĩrĩ kwĩhokeka gũkũ ngwĩraga we mĩaka yake nĩ 93 thaa ici twĩ nawe no ũngĩmũrora nĩ ũkuge na mĩaka 60s 70s igũrũ tu rĩa kwĩhokeka na nĩkĩo ndauga njũke tũgayane nawe ũgĩ ũyũ tondũ niĩ nĩ anjĩraga na niĩ ngwĩraga maũgĩ maingĩ ndarĩtwo nĩwe ngohiga ngamenya kiria kingituma uria ingika nigetha onani ndure nigetha onani ndere ciana ciakwa ni kwihokeka tu kiugo kwihokeka maundu maria gutukinyithia meri matatu agereire akameka magatuma nionaga to ni ndimuragia ndari thiri niki thiri ya gukinya miaka eno wina utari murwaru niki thiri ya gukinya miaka eno nduri kindu utariaga niki thiri ya gukinya miaka eno we nginya gacukari ni unyuaga na nduri undu wonaga wi mururi niki na nĩ anjĩraga thiri nĩ kwĩhokeka na gũtĩa aciari koguo tũtikĩgayane nawe kaũgĩ gaka mwĩrorerie tondũ channel ĩno itũ yũkĩte nĩgetha yũhĩgie andũ ĩkũrie andũ maũndũ-inĩ marĩa matũmaga mũndũ agatũra ecirĩtie atĩrĩrĩ ũũ njĩkaga nĩ wega no ti wega no ndari ũtanatũtonya hau rĩ
tondu ni ugututonyia ri Yes. ni unjiriri atiri na nderira mwiroreri ni ukumwira ni urona kihuruto giakwa kirathi gikahurutwo ni kiria wanjira atiriri tukiuma mucii kihuruto kiu kihana kiairitu aria kwa bagi kihuruto kiu kieragwo ni kigieka Otire kwari ndeto itathekwo na icio no ithekwo mwaka 50 nena 54 55 ni airitu mekirite nguo ihanaine akwa muthungu etagwo Buxton riu ni gwakiinirwo gukirwo atiriri kihuruto kina airitu akwa bagiri tigia guthima na tigia gucururia ni gia gwika atia no ni gia kwarora uriri wa nake maigua na ni gwathire oguo tondu anake ri ni waigua ni magithi na iritu mwaka wa 55 ni karumba kau na kainirwo kihuruto kena iritu kwa bagi tigia guthima na tigia gucururia ni gia kwarora uriri wa tumwana anake kiu ni kuga ni kihuruto kiria githaka bio kirinda githaka na itionekaga acha itiari na andu aingi to nake uyu Buxton ari judge ari munene igoti-ini High Court Kericho riu uguo ni aheaga mishara kuringana na uria kuri na atumia aria maruta wira ni maheagwo mbeca kuringana na uria kuri riu airitu ni magithia kura matonyo ihuruto irinda yes ciraikara wega riu gwakiinirwo atiriri kihuruto kina iritu kwa bagi tigia guthima na tigia gucururia ni gia kwarora uriri wa tumwana thie na mbere utuyo wa kwiyokeka riu ri na ni kiaroraga uriri yani kabe PWD yani PWD ni gikwarura kumuno kihuruto na iretu makio na iretu ingi makiona nake kou ni undu wa ihuruto icio ni undu wa ihuruto icio na rukiimo muno ano roino muno ona 57 no roino wa 56 no roinagwo riu ri tuma na horo wa kwihokeka nie ndiagira kwihokeka gwakwa kwana haria mbere ona today kiria ndiaga na nyuaga wihokeku ucio na kwihoka muno aciari na kwihoka ona athungu aria mananyandika ngatuika mutumishi mwema ni kwihokeka riu kuhanite oguo ri ngeragia gutarana kia ya thiku ici ngamera matuike andu a bata muno na tiga kuga ati mundu uyu anyandikite ni munyinyi athungu aria manyandikite mari akuru no andu aria ndarutaga nao wira amwe mari anake arika riakwa amwe mari athuri akuru na atumia mari akuru ni amami ni mathaga ma mami macio ona ndingi matengura riu kuhanite oguo ni ndamehokete muno na ni arutia wira wa muthungu na ni ndathia ngera we ndakwira nawe na ndathie ndakwira nawe na uguo ni kuonania ati ndoiga ni kwaigana nake ndathie na muthungu oka arigwa no hega kwihokeka ni kindu kia bata muno makiria na ndimwire kwihokeka kuu ona umuthi no kuo ndiagira ngarehero karendita gaka kena kihuruto murona keinirwo giakwa bagi riu ri ndareheirwo na nĩnjuaga kaingĩ mũno ndareheirwo nĩ Ngai tondũ ndamuonirio gwakwa mũciĩ na twaria ciugo 2-3 na gũgĩtuĩka nĩ rwenja mũraika kuma matu-inĩ nginya gwaku nja akĩgwa nja rĩu rĩ kuma hau rĩ niĩ ndĩ mũndũ wonete maũndũ maingĩ mũno mĩaka ĩyo ndĩ ndari nĩ ũmonete nĩ ma thĩinĩ wa kwĩhokeka gũkũ rĩ nĩ ũrĩrĩire matunda atĩ ta rĩu rĩ we rĩ ũngĩkehokeka na kĩndũ kĩa mũndũ rĩ ona gĩaku gĩtikora we nĩ ũrĩ wageria gũte kĩndũ na ũgĩkĩnyita ũkĩmenya mahaha nĩ harĩa ndehokekire atĩrĩrĩ niĩ maũndũ marĩa nyonete thĩinĩ wa camba yakwa Moro nĩ maingĩ mũno na manene mũno na
ng'ombe ciakwa nĩ ciokaga ikarutwo kiugũ. Nĩ mĩici. Nĩ mĩici. Ũtukũ kana mũthenya? Ũtukũ. Na cioimagara cionererio harĩa igũthiĩra igatonya mbembe-inĩ. Kũu wathikĩrĩria mũrurumo tondũ nĩ ng'ombe nyingĩ irutirwo ũguo kiugũ. Mũrurumo nĩ ta wa njogu ciĩ kũu. Mĩici ĩkora ĩgatiga ng'ombe. Mĩici ĩkora ĩgatiga ng'ombe. Mũrurumo wa kĩ? Wa mabebe? Wa mabebe. Ikĩrigia mabebe. Yani. Nĩ ciaiywo? Nĩ ciaiywo na ti rĩmwe na ti kerĩ. Ciaumagario na thome. Mĩici ĩgeciria thiĩre gacĩra ga gũtuĩkania mbembe-inĩ ikoimĩre bara. Ciakinya kũu igathurunjĩka gatagatĩ ka mbembe. Wathikĩrĩria mũrurumo. Kĩndũ kĩngĩ rĩu andũ makoiga atĩrĩrĩ mĩici nĩ tũkorirwo nĩ mũrurumo ũrĩa wĩ gũkũ. Makora magatiga ng'ombe. Ng'ombe icio igacoka kũrogotwo rũcinĩ gwagĩkĩa igathiĩ igĩkĩrogotagwo ũguo. Nacio nĩ tondũ nĩ ciamenyete gũtirĩ kũrĩa kĩndũ ta hau. Kana ona mbembe icio nĩ ndamataga mũgũnda wa ng'ombe iria itinagĩrio ibandĩ ikarĩa. Rĩu nĩ ciamenyerete ciakiuga ciatwarwo ikarĩe mbembe. Igathiĩ kũu ithuĩ twarehwo tũrĩe. Igathiĩ kũu ikagia mbembe mũrurumo ndigĩkwĩra. Na mbengĩ nĩ ngũririkana o kũu gwakwa. Twarĩ na ng'ombe section 3. Twarĩ na rũru rwa njaũ, twarĩ na rũru rwa ng'ombe cia gũkama, na twarĩ na rũru rwa ng'ombe dry iria kauka. Na hĩndĩ ĩmwe ng'ombe ciakwa nĩ ciairwo ng'ombe 26. Mũrango kũhingũrwo kawaida, ti gĩgĩatuo, nĩ mũrango kũhingũrwo kawaida. Ng'ombe ikanyitithio barabara igũretio njĩra ya turi. Igathiĩ wa kũu igakinya testa hau mũrĩmo rĩ, ikaingĩra rũĩ mũrĩmo ũrĩa. Igatwarwo igakinya gwa mũndũ ũgwĩtwo Wambũgua. Mũthuri ũyũ narĩ mũhonoki. Ikarogio mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Ikaingĩra barabara. Ciarora rĩu mona. Thaa 11. Thaa 11 rũcinĩ. Ndũrĩ gũtigitherũrũkĩte biũ. Mũndũ mũtumia nĩ aiguire mũrurumo wa ng'ombe itindĩkĩtwo mũno nĩ ici. Ng'ombe nyingĩ. Rĩu aigua gwake na nyunjurĩ. Oima gwĩteithia. Aigua rũrũ nĩ rũru rũkĩte na rwĩna mũrurumo nĩ ng'ombe nyingĩ. Rĩu rĩ mũtumia ũrĩa rĩrĩa ahanĩte gũkomerera rĩ nĩ agĩrĩire kũmenya ng'ombe ĩmwe yakwa etagwo Nakuru. Agĩkorwo nĩ mũtumia wagĩraga iria gwaku kana? Tene nĩ agĩraga iria gwakwa skim milk, iria rĩa mahũro. Waturi farmer, Waturi butchery. Akiuga ng'ombe ĩrĩa ici ng'ombe nĩ ciakwa ndũng'ũ. Rĩrĩa ekĩrire mbu igũrũ aici makĩringa gĩthaka. Nĩ macitiga? Ni andũ rĩ magĩgĩũka. We nĩ ũĩ camba ya mwana ĩrĩ andũ aingĩ mũno. Magĩũkire othe. Mũtumia akiuga ũrĩa kuma na ũrĩa onire na ng'ombe ĩrĩa nĩ ciakwa ndũng'ũ. Nĩwe wa gwĩtanĩra? Ciarirwo ithi kwa manager. Andũ magĩkuga nĩ ihũrwo itwarwo kwa manager. Na nĩ gwagĩkĩa rĩ nĩ ndagĩthire police station. Ngĩrwo rĩu gũkũ rĩ tũtikoragwo na andũ a kũrora ng'ombe thigari no girigiri. Gũtirĩ stock theft ta ĩrĩa ĩrĩ harĩa Elbagon. No girigiri. Ti mwegeka ũguo girigiri. Thaa 4 thigari ciũkĩte gwakwa. Rĩu thigari icio ũrĩa ndonire rĩ matingĩtĩkĩra gũthiĩ kwambĩrĩria ng'ombe kuna
mekwenda harĩa ng'ombe ciumire magĩka ũguo mĩcinga ihenya magĩthiĩ magĩkora ng'ombe ĩmwe kwa mbũgua etagwo Elija magĩkora nĩ ĩgũire rũĩ yaremwo nĩ kumĩra etagwo Naivasha magĩka ũguo andũ magĩtwo kũu kwa mbũgua makĩrwo ng'ombe ĩno nĩ yakwa Ndung'u na yarega tũmĩkore inyuĩ we mũkuona ĩyo ĩ rũĩ nĩ amekuona acio merwo ng'ombe ĩno nĩ yakwa Ndung'u na mũmĩrute na mũmĩtware kwa Ndung'u haya magĩkĩrũmanĩra magĩthiĩ stock theft magĩthiĩ mona ng'ombe nĩ ici ng'ombe ici rĩ manager nĩũĩ ng'ombe ici nĩ ciao nĩnjĩrirwo ng'ombe ici rĩ nĩ cia kwa Ndung'u wa Kahato alright ĩmwe ngĩkora ĩmwe we wĩhairũ wethe andũ mahũre ng'ombe ici coka kwĩ mwene kwĩ Ndung'u wa Kahato niĩ rĩ thaa kenda thaa 10 rĩ harĩa stock theft tondũ nĩ magĩthiĩ ngari yao nĩ yathiũrũkĩte gathiĩra barabara ya mona rĩ nĩ mokire magĩkĩnjĩra mũthee ng'ombe nĩ twaciona na ciĩ mona na nĩ irarehwo na rĩu ithuĩ rĩ nĩ twathiĩ na ng'ombe ĩmwe rĩ kwa Elija na nĩ tũiga yũke ngĩmera ĩyo nĩ ĩkinyire yũkire tene ĩyo nĩ ĩkinyire tene wamĩona ũkĩmenya ihĩngĩ rĩu rĩ ĩyo yetagwo Naivasha rĩu rĩ tũra wĩkaga wega nĩguo njugaga no tũre wendete andũ na ndũkanagĩe na muku na andũ ona mũndũ akũhĩtĩria ũgeta na igũrũ kũrĩa rĩkahingũka ũkoiga nĩmemũsamehe na nĩ ũgũikara na njĩra njega mũno rekai ndĩmwĩre ũndũ wa gatatũ nĩ ng'ombe ciakwa rĩu ndirĩ section ya ng'ombe rũgiri rwa ihiga rokire rũkĩenjwo rũkĩtũthia na kũu nyũmba-inĩ ya thitima na kũu rokire rũkĩenjwo thimiti atĩ rĩrĩa ihiga rĩrĩũka rĩikio ũguo ng'ombe no kuma irĩka atĩa iriuma na nĩguo ciakiumire ihiga rĩaikirio ng'ombe ikiuma ciothe rĩu ciuma ciothe icio na itiathire kũnene tondũ ciathire o haha mbembe-inĩ ikĩregera mbembe-inĩ ng'ombe ĩmwe magĩcia mamĩkue mamĩingĩrie reri more nayo tondũ ici ingĩ nĩ iregeire mbembe-inĩ tondũ ici nĩ ciaregera mbembe-inĩ rĩ ĩkiumĩrio rerue yoimĩrie rerue indo cia mũndũ nĩ cia mũndũ yacemania na thigari cia St. Andrew matoci meicire nĩ ora ĩkĩũra gĩthaka-inĩ na ũcio nĩ ũndũ very funny ũndũ ũrĩa wa mũico na rũgano rũu nĩ njĩrĩgĩte ũkũgana haha nĩ niĩ kũhonoka kũragwo nĩ mĩici ndahonoka tondũ nĩ ndakoretwo njakĩte nyũmba ya ihiga fa mũno nũmu mũno nginya ona mĩrango ya na thĩinĩ yothe guothe nĩ cuma rĩu mĩici rĩrĩa yagĩũkire yaingĩrire nyũmba ĩrĩa ya DO nĩ ya mbaũ nĩ wamĩkoreire ya mbaũ ĩyo rĩ njugaga atĩrĩrĩ Ngai ndĩmwĩre mũrango wa mbaũ rĩ ũgiragia ngui ĩhĩtũke no ti mũndũ aca ndaiguire ka ngĩigua mwanake akaya akĩrwo tiwe tũrenda mũthee agĩkiuga mũthee ndarĩ gũkũ nyũmba ĩyo ĩ kĩanda mũtiamenyete nĩ thamĩte kũrĩa ngoka nĩ ũrathamire nyũmba ĩrĩa ũrakeno ndĩrakeno na kuma wathama nĩ waikarĩte ihinda rĩraihu ndiaikarĩte ihinda inene rĩu rĩ mwanake ũcio ndakinyithirio thĩ moja kwa moja arehirwo
na akirwo anjite na erwo anjite ri akirwo onarega kuhingura no tugutue mirango eno reka ndimwire Ngai ekaga uria arenda makuite mathanwa magakua tarimbo magakua ibui ciothe igituo ni Ngai rejected kuona gikuo na maitho iguru ria kwihokeka nie kuona gikuo na maitho ni uguo mare maitho ni maigua matikunyita mwanake akeriwa atiriri tondu ni arega kuhingura ri akomaga ha akinyitwo akireho mbio akiuga ni guku dirisha ya mwena na rugongo ya kuria akomaga ngeigua karagacha dirisha ni yaragwo ndiu kana ruhiũ rwa njora no ndaiguire ta ruhiũ rwa njora ukimenya ni hindi ngimenya riu hatirĩ rũtangaje ndanyitwo ngiba ndekua riu ngithe tingeneane ndekua nĩ nyitĩte manga to chino yao ri eko guo ri ona cindano irakuona uguo na ni marakuona ni turageria nao guo kiria kigiritie ni dirisha chuma cia dirisha ni mangingirite riu ri ndakimeria ndikuo turenda cabi cia kuhingura murango tuke no tunengera bango cio nimera bango ni mutuhu nduri kindu ngitemera mama nakaba mehithite hau mama manengera bango ria mugi moke no manengera cabiria nyingi riu ri Ngai ni apangagira mundu maundu reke inde mwire tondu hau ni kubangirwo ona ndureci uria roiga ndoi ndakaneane ria yo cabiria nyingi including the cia nderi cia kwa ngari cia kwa ng'ondu cia kwa mbembe cia nako ciothe kumajika kimwe riu nikio ndamwira ndakaneane aneane iria nyingi mari ithiururukiro ri magiuke ri nimwigire aca mwigire tutikwenda cabi icio no nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũgacoka gũkũ mũthenya kana ũtukũ ndahonoka nyongo hau ũguo nĩ waigua ũguo nĩguo gwathire na magĩthiĩ andũ acio niĩ ũrĩa ndacokire kũigua andũ aya nĩ mĩkora ya gũkua mĩgogo makua migogo yes mathire kugwa na itinga na migogo njira ya Krisoi ikua bacio ngakigua mikore o ni ria okite kwa ndungu Ngai akanjuraniria magithi magikuothe othe acio atatu riu ni rugano namba ithatu ni namba ithatu rure watuhe yani tondu tugire atiriri we witu maundu turiri tutatu wanagerera tutuma tugakuonia ati iguru ria kwihokeka tu na guikara wega ni gutumaga ngitirwo ni Ngai nigetha andu mamumenyage kwi Ngai ekuo ma ekuo na timurianira ng'uru ekuo na nionaga na nganyua o iguru ria kwihokeka tatwire atiriri ni wirega gutwira atiriri nie kunjira atiriri nie ona machini yakwa ya kuhura mai niria yoyo igathi kwendio igathi kwenderio murata wako endio ng'ombe itiario njie endio niguo uici wambagiriria gwakwa na ni uici wathiite nginya na borithi makaigua guoya makanjira ungigathaka indo ici ni igakuruta muoyo machini yakwa lista njeru pio yarutite wira na ta mieri 8 ni minyinyi riria mokire gukua to ni yakuhura mai ri ni athire gitaga uiru ikiringa murimo uria akaria gitonyio ngano-ini mutirithia igithie tondu no irathie gitaga uiru igithie kihumbiro na ngano
ngano ĩgĩkomakomie kĩhumbĩro ĩrĩgĩrwo rĩngĩ ũtukũ. Alright, rĩu rĩ nĩ ndagĩcokire andũ akwa wĩra makĩrũmĩra ũirũ ĩgĩkorwo rĩ nĩ ndamĩcokirie rũĩ o rũu mweri ũmwe kana ĩrĩ rĩ ĩkĩgĩrwo rĩu yagĩrirwo no ma plan ũndũ ĩtegũcoka yoirwo juu ĩkĩingĩrio rami kenjio ngari ĩgĩkwo ũguo ĩgĩthiĩ nginya tarĩ forest tũnyũmba tũrĩa tũkoragwo tũgĩrira kiugo kũu arata akwa ngĩkĩmera arata nyamũ yakwa nĩ njie injini yakwa nĩ njie ũguo rĩu rĩ kũhanĩte ũguo indo cia mũndũ nĩ cia mũndũ injini nĩ yaiywo nĩ yoneka nĩ yathiĩ forest tayari rĩu nĩ ndakĩra arata akwa mũrata ũmwe wakwa rĩ oima ngagũtwara ngari na hau service yake rĩ ha Kamithiri ahĩtũkire haha finance haha EFC rĩ akĩtwo nĩ mwanake akĩrwo we rĩ na no ũtuonere mũndũ rĩ harĩ macini tũrarutire Kĩrĩngĩti Estate na nĩ njega mũno tondũ wĩra ĩtangĩruta kũhũra thitima kũhũra maĩ ũguo Kĩrĩngĩti Estate rĩ ĩraruta wĩra wa maĩ na nĩ ĩraruta gũkũ maĩ ĩgatwara nginya Turi rĩu rĩ mwanake githĩ ndakĩrĩ na riboti ya injini ya ndũng'ũ akiuga tareke nyambe nginya harĩa ĩ he mũndũ ũranjĩta ĩ na he mũndũ anga wanjĩrĩte rĩ mũru ndĩmwethere injini ya kũhiũria thitima na nĩngũcokera haha ngwĩre agĩthiĩ hau na ndakinyire bothita akĩhiũria ũguo agĩũka akĩmwona ndarikana he mama warĩ mũru ĩ anjĩrĩte ndĩmwethere injini ĩ na ũcio no agũre rĩu rĩ nĩ ũguo nĩngũmũhũrĩra thimũ nĩngũmwĩta matigana ũyũ athire station borithi akiuga ndũng'ũ nĩ arehete gũkũ riboti yake ya thitima na ngwĩcia thitima ĩyo rĩ nĩyo ndĩrerirwo ngagũre na nĩ ndoiga mama nĩ ekũgũra nyamũ ĩrĩkũ nyamũ ĩyo rĩu nĩ werwo nyamũ ĩha tũmĩgĩre yehĩ ndinerwo no nderwo nĩ ndĩthiĩ kuonio ũtukũ harĩa ĩrĩ tondũ ndĩrenda ĩmenyeke mũno rĩu rĩ inyuĩ thigari ikara iconjo tondũ nĩ ngũka thaa ĩmwe pick up tũthiĩ na ĩmwe ngĩaga andũ acio na wĩre ngĩmũke kahora mũtugoke na ngari ya borithi mũkombore ona ngũkombora ngari ya raia thigari mũke na mũke thigari nyingĩ tondũ no tũkũgĩa mbara agĩthiĩ mũrata wakwa agĩthiĩ mena anake arĩa nĩamakua o kahora rĩu rĩ nĩ marathiĩ o kahora ĩ ndarenda kũhiũhe nĩgetha ĩno ĩ thutha rĩ ndĩkae gũtigwo kũnene maokire kahora magĩgĩũka magĩkinya harĩa ngari yakinyaga ngari ĩkĩrũgama na ĩno ĩkĩrũgama ĩkĩhana ta yagarũrũka aya marathiĩ o kahora aya ũrathiĩ kuonio injini rĩ ĩrathiĩ kũmũrĩkwo na kĩbiriti mũtĩ wa kĩbiriti ndĩkoneke nĩyo nĩ rista kweli rĩu nginya wathiĩte kuonania othe merirwo atĩrĩrĩ inyuothe muoya moko na igũrũ mũrĩa injini mũrutĩte kũ injini mwenye anatafuta injini kumbe nĩ hapa mnalete mioe pesi sana ikorwo ngari igũrũ
nĩyathire station ngĩthiĩ ũkangĩrwo ũkaorore kana nĩ yaku ngĩthiĩ ngiuga nĩ yakwa ĩyo ĩkĩhonoka ndamĩgũrĩte ĩ njerũ kwa Genen Robot ndamĩgũrĩte ĩ njerũ biũ rĩu rĩ wĩhokeku kana kwenda andũ kana kĩ thiaga wĩnyihĩtie ũguo nĩguo njũĩ ndirikanaga wiki agaikarĩra mũgoo hau nani ngaikarĩra kanjĩra ndeng'o ũtangĩgĩa na wĩhokeku kũrĩ indo ciakwa ona mũtumia waku na mwana waku ndũngĩhota kũrora rĩu nĩho menyaga ngamenya kweri harĩ ciugo cindeithagia mũno nderagwo nginya athuri arĩa agũtinia mĩting'o ya huko ikandeithia mũno na tafadhali nĩ honokete maũndũ maingĩ mũno o mũgũnda ũcio na gũtirĩ ndathitangwo na cira any case atĩ njĩkĩte kũu mũgũnda ũcio wa Mohoro na niĩ nginya tiga rĩu itoĩ niĩ nginya gũciarwo ndirĩ ndarũgama igoti-inĩ mĩaka ĩyo ndĩ nayo ndirĩ ndarũgama igoti-inĩ no rĩu rĩ no nginya igoti-inĩ nĩ ũtonga wakwa ngĩthiĩ kũruta ũira nĩwaigua no rĩu rĩ ndikĩrĩ ndagĩka atĩa ndirĩ ndathiĩ na maũndũ ta macio na ngaigua ngeneire mũno Ngai tondũ Ngai nĩ anyonagĩrĩria njĩra ciothe na ngona hana niĩ kũrĩa guothe ndanathiĩ ona ngĩgũra mũgũnda ũcio wa Mohoro warĩ ta ndiũĩ nĩ ta njuge atĩa tondũ mũgũnda ũyũ watũraga worotagwo nĩ andũ ũguo wa DO ona andũ makoragia ndekĩraga kĩnyatha andũ makoragia atĩrĩrĩ kijana gĩkĩ nĩ kĩnjinga kĩahotire kũmenya atĩa gĩgĩthiĩ kwarĩ na DO na nĩwe ũratuĩra andũ makohwo na kũragwo kĩahotire atĩa hii kijana sijui nini na hii kijana hajui shamba hii hapana kuwa ng'ombe hapana kuwa godoro hapana kuwa kila kitu bure tu rĩu rĩ ndaremire andũ makĩoya moko na igũrũ ona no ndogwo nĩ ũrĩa ũremire ona thũngũ nginya makoiga yes huyu ndio mtu nĩ ũrĩa ndutĩte wĩra nĩ tũcerendete rĩu rĩ wĩhokeku na nĩ ngwĩraga ndaririkana he mũthũngũ ũmwe wandeithirie mũno wĩtagwo Kingsford wa Mouth Michi akĩngora ta thaa 10 ũguo akĩnjĩra rĩu rĩ matinga marĩa mararĩma mũrĩ nĩ makwa na ng'ondu icio ũrona nĩ ng'ondu nyingĩ nĩ ng'ondu ta 800 ka 7 na ngwenda no ũndeithie matinga maya moke gũkũ makarara na matereba ngĩmwĩra mzuri sana Kariuki rĩu nĩ ndagĩkire ũguo ũcio mũthũngũ ona rĩu nĩ wanjĩkĩrĩre hinya ta kũndindĩka anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũhetwo kũrĩma ngano mbegũ cikebe fertilizer wĩkebe na tũkwenda indo icio ciothe ũcirehe gũkũ thito yaku mĩgũnda ĩno yaku hetwo tũkarĩma na thikũ 3 ũtukũ na mũthenya matinga mena matawa na tũinũke na nĩguo ekire marĩmire ũtukũ na mũthenya marĩ na indo ciothe harũ iria nditũ macini cia kũhanda kila kitu kũrĩ cia harũ kũrĩ ya kũhanda kũrĩ kĩ ona pickup yo mũthũngũ nĩwe rakua ngano gwakwa mũciĩ ĩgĩtwaraga mũgũnda ũtukũ na mũthenya thikũ icio 3 rĩu rĩ ndũkĩona gwĩka wega nĩ kwega mũthũngũ ũrĩa korwo ndamũimire hapa bana burarĩkĩtie tinga ĩkunja kanyanga hapa ningeo ati hapana brari ni gwĩkanyanga niĩ ndarĩ ngumo ona ngĩikia wangari wakwa ndarĩ ona igũrũ nĩkĩ we ũrathiĩ kuga atĩa na ona ngĩthiĩ kũgũra mũgũnda ũyũ wa DO matiakĩnjũĩ
no rekondi ciakwa nĩ ciamenyekanire kũrĩa ngĩthiĩ division board tondũ division board megũkũruria nginya nguo-inĩ mamenye werutĩire kwĩra mũgũnda kũ ũĩ atĩa wĩra wa ng'ombe ũĩ atĩa wĩra wa ngano ũĩ atĩa kila kĩndũ rĩu rĩ maigua ndarĩ manager wa Pickford rĩ nĩ indo ciakwa ciahĩtũkirio ũguo right ngĩthiĩ kwa wakiri wakwa njĩria Kariuki wewe unajulikana sana indo ciaku irekĩrĩrwo right ona ũrerwo ndũkagũthiĩ division board umepewa pesa ya kununua ng'ombe, pesa ya kulima ngano, pesa ya vitu ya dairy, umepewa yote. Hakuna kwenda division board. Ndio wega wakwa. Nĩ nĩkĩ kĩrathekia? Ndĩratheka rĩ harĩa ka video karĩa kangĩtwĩrĩga gwĩka andũ marauga atĩrĩrĩ tĩ ũraugire o hĩndĩ nĩ to hĩndĩ ũkĩrĩa rũti rũkorwo rwĩ rũrũrũ tondũ nĩ maroririe kayũ ũkĩrĩa rũti matukanagia mĩgate na biribiri iria njĩru ndũrũ rĩu makĩnegena nĩ kũrũrĩrwo marũrĩrwo makanegena makanegena na mũka na ciana nĩ ta andũ 100 rĩmwe rĩu andũ matiataũkirwo nĩ ngũkĩenda mataũkwo merwo atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire marege gũtaũkwo rĩ tondũ ũyũ ũraheana rĩ araheana ataringĩte nguo nĩagũrĩre mũka nguo nĩgetha akĩaria akera mũka ake atĩa ta ihuruto icio iguanga cia kwa airĩtu akwa bagi nĩguo agakĩringa nguo agacokereria nguo agakĩheana ũhoro wa maheni ũraheana ũhoro wa thũrai na mohoro ũrongo kabisa ũguo mũhĩndĩ marĩ ona mũka na ciana na nyũmba ĩyo inegene rĩ rĩingĩ biũ yeni rĩu rĩ niĩ tiga ndari ũguo kaba niĩ nĩ harĩ ũndũ ndĩrathoma wĩhokeku tĩa andũ wĩtĩe we mwenyewe mwĩrĩ ũcio waku ũtue nĩ wĩ value mwĩrĩ waku yes wĩ value no tiga gũtagĩta kunyua ũguo atĩ o harĩa ona kuja ona kĩndũ kĩene ngũkwene ũkoya we woka na haha tũkahakane ũgathiĩ kũhakana alafu na nĩ woreikia mwaki-inĩ yes weteithia nake rĩu nĩo njugaga atĩrĩ waindi bure inasema nini nijaragia ũrĩa ũhoro wakwa nĩguo nyendaga kũheana tondũ ndanaruona atĩ wĩndĩ niĩ njũĩ mũno ũhoro wa hĩndĩ makĩrĩa roti na cabaci na biribiri cabaci cio hĩndĩ cikaragwo biribiri ĩrĩa kaĩ mwaikaraga nao atĩ rĩa ĩu nĩ rũdiani ngĩikaraga nao rũdiani nĩ ĩu biribiri yao biribiri na boy nĩ ekũrio bici kũrio wĩkĩrire biribiri cigana arorio nĩ atĩa nĩ ũhĩndĩ ndekwenda biribiri nyinyi aca iria njeru eni igakĩrũra rĩu waithikĩrĩ inene rĩrĩa rĩ kũu igĩkwĩhe ũhoro kaĩ biribiri itũmaga mũndũ anegene ona maitho megũkĩrĩra nĩho ndigagwo ũkĩheana ngaigua atĩrĩ biribiri nĩ gũtũma itũma andũ manegene na kũrĩra maitho nĩ ũrugarĩ ciĩkĩrĩte ũrugarĩ biribiri nginya maitho ciĩkĩrĩte ũrugarĩ nginya maitho yeni ndwĩtĩkĩre ũrĩa ndĩrakũĩra ũkaigua we mũndũ ũcio maitho makerutaga maithori nĩ ũrĩa wonete ũhoro no rĩu rĩ bahati njega mũrutani nĩ nyonete tũmaũndũ tũingĩ tũrũgano tũingĩ angĩkorwo nĩ wonete rĩu rwo hĩndĩ na cabaci rĩ tũrathiĩ tũgĩthomaga o tũmaũndũ mwĩroreri tondũ wa rĩrĩ niĩ nĩ ndĩrathoma ũrona ngĩtheka no ndĩratheka harĩa tondũ ta hau nĩ hagũthekwo ta hau nĩ handũ hagũthekwo hau ũheanaga ũhoro o hĩndĩ na rũti tondũ niĩ nĩ ndĩraiguire ũhoro atĩ makĩria ndirĩ ndaigua atĩ nĩ ndĩraigua atĩ biribiri ciĩkĩraga ũrugarĩ maitho iria heu iria njeru
iria njeru na he kanyamu ikuhurwo na koguo ikahurwo ikahana riri mutu riu mutu ucio ri ugutukania na chapachi igikandwo Ngai igakirura waruma uguo waruma uguo maithori makeitaga inagarare nyumba iyo ona hiti cia gwathimithia riu to hiti itingirugama na inegene hiti ciga mbuna ni ciuragirwo riu ri turi ona tumaundu turathoma niguo ngwendete kuga mundu mugi ni uria mutari ngitaraga andu nie ne njikaragira miaka yakwa ikanite ndari andu na mundu uria uraigua aigue na mundu uria uraigua value mwiri ucio wake na mundu uria uraigua arute wira Kenya ni itu ino na ni bururi mwega muno na tigai gutinda mutambararitie maguru fanya kazi Kenyatta oigire nchi ni yetu na matiga na indo ciene kuria kindu gitari giaku nigetha withare acha bwana hadi kwa indo ciene kauyaga indo cia thirikari wikete ufanye nini ciaki kana kindu kia jirani yaku gitingeikara hau uria ona Biblia ni rumete koiga mutu akure jasho yake riu ndironire ungianyititwo ndironire nyamu icio igithie tumeme-ini na nyamu cia mohoro atiriri ni araiyaga kanitha maturite maiyite makanitha kuiya speaker kuiya ki uranyitirwo ri araheanire horo ta kameme keru tuiyaga na ng'ania no cio rero maiyaga nake ni mundu muka mutumia to cio ri ni hakiri atari ithano ni kumenya ataramenya ni gukuhia arakuhia maica make atumia thiku ici ni bure tondu ekwirwo waringa mbao iria oneka ni ukuingira ri watonyia mutwe ni waingira wapi ni akuiya ni akuiya kumbe ukigutha mwene ni araigua ukanyitwo ingirio kuyo kuga uriuga hata ova uria mwikaga ndeto ni to cio raheanire ndeto ta kameme nie hakwa ndirenda kuga atiriri nie ni njiguaga ni njikaraga grace-ini iria ndarie enayo tondu ni ndiraikara ngeyuria atiriri maundu maingi muno abundithitie na makoro ndatonyire muturire-ini wakwa reke njuge ona ni andeithitie ungira handu horu reke ngwire tondu ariri mautaro mari oratarwo ni andu na kuu mwikeri twikagio uri wera ukeita niguo raithi ona tiga kwiyita hutagia kindu kiene ikago riu maundu ta macio kwaga kwihokeka arataria twinao a thiku ici ni agukwira hutia tugatonge hutia maica maitu magagikuhiria indo ciarumirwo na tugagikua na rua ona utanakinya hare ikagirwo ugatumwo kindu ni mundu ukerwo watuirwo murder case tari thiko ici ri ni kugite na wici uingi muno wa maundu ringi mundu akwira atiri ndenda kugura kina ndenda kugura kina agakune mbeca icio handu hothi ukamugurire kindu kiu amwira ukamuyambia mundu ucio agatura ariraga no urekuhiriria muturire no urekuhiriria maica ogwa nie ndakwira njikaragira grace-ini yo na uge-ini ucio ukandeithia muno makiria na nikio njugite thiini wa channel ino ya Winnie wa Ndungu ndenda njuke ngugaitherie giki ndirona nake tondu ona nie kirira giki ni aheaga kaingi ni tondu ona ngikoma ari o hau ngiukira ari o hau ngutinda nake riu kwoguo ni maundu maingi muno arathomithia na agithomithagia ri ona we ndugitikire guthoma nigetha uthondeke haria nie hakwa ndakwira tiga niwe ungarurite akanyonereria barabara akanyonia ati Winnie ungigerera njira ino no kwagirire ni njui nie ni undeithitie muno makiria na nikio ndirenda uteithia andu aya nigetha andu aria meigirire kuhenagio atiriri tungikaga maundu na njira ya ngungo ri ni gutobora tugutobora ni uru muguikara na mugukorwo muikarite maica moru muno murika maica maguthituka mutikage gikeno murikaraga ta andu arume kiundu ta kiu kwoguo ri ithuothe reke itwitikire gwikaga wega nigetha ona indo citu igitirwo umuthi uingika wega ri indo ciakwa iria ndinacio nie ndi Winnie ri ni ikugitirwo ni Ngai memenyi kana andu oru mari ukaga kuoya kwihutiriria kindu kiu kiuru Ngai akamakania ithe nduraigwa we machini yaku machini yake ni uraigwa irathie kenderio muratawe agoka akamwira
Murata we, murata wakwa. Ng'ombe igathi ikauma igakora mundu uria uguraga iria kuu nigo guciona nigetha gwitanira we ndurona kwina ngai munene iguru ria gwika maundu maria magi kwina ngai munene maundu macio utangitonya thiini to nie ni ndiramatonya thiini muno makiria na ngeciria na njira ya urikiru muingi muno ti uguo turamaria haha ni ndira urora no rikiru ngageria kwenja ngenjera uhoro ucio na ngona kwina ngai na ni mundu ni abati guikaraga na ma nigetha ngai witu atutetere na aturia tuigite na njira ya thayo na tugagitia aciari aitu aria matuciarire ona no abundithitie gutiaga aciari ndarie njiraga atiriri wini ona okorwo muciari waku ahana atia kana atia ucio ni muciari waku uguo no abundithitie maundu maingi ota macio na ngaiguaga wega na ngaiguaga ona kando na gukorwo ari o muthurire no arehetwo ahonokie handu no arehetwo ahonokie na ngaire ugi ucio na ngaire gutuma ati kumenya ati gwikaga wega hingo ciothe ni gukanduria muoyo-ini uyu twamuheire tukimwira bado no meici no iriga gutumwo gwitu ithiete kuruga iguru ni ngiukirio thaa 9 cia utuku ngionio iria niguo ngiukirio ngionio bado kindu kiu ni neema-ini iyo riu kuu ni guikarira grace-ini iyo kuu ni guikarira grace-ini iyo ati mundu ndangikunyarira ni tondu we wi mugitire ni ngai ugitiritwo muno iguru ria ciiko ciaku ciiko ciugu andu marathi kuhenia atiriri ati rehe indo ciaku ciothe kanitha-ini wona warikia ciaku ni cikugitirwo ni kwaga kuiyaga indo ciene ni kwaga kuriaga indo cia maheni ni kwaga kuhenanagia na ni kwaga kuungumania kiu no kio kiu ni gigutuma indo ciaku igitwo maundu maku mathiete wega mathiete wega ngoru gathie kaingira exactly wageri undu uyu no uyu ukona wathi kunyitithania wa iraruta mwaki maundu magirire atari uguo bure kabisa na ni ndimwiraga ngamwira ko ni murumirire makinya makwa uria ndimuheaga mutaenda mbere kabisa ni meguthie no mutangika uguo gukorwo kuri wira bure kabisa uguo muthenya wa umuthi mwiroreri wakwa ri bado no turendia maguta maria maitu twendagia ma African Shades and Tones maguta macio twina mo na twina nginya mangi marume ma beards mako ni ngumurehera muthenya wa umuthi ni tondu ngumite handu na njukire ndengerete koguo no turendia maguta macio unjaririe thiini wa namba iyo ithiaga thi wa screen yaku gicera hau namba yakwa nigetha umenye uhoro ucio ngacoka ngakwira atiriri uhoro wa ati ni tukoragwo na security tuheanaga ya window security services thiini wa channel ino itu wona waraniria na hamwe na ithui ni ukwigwatira motungata macio mabata muno onawe no umere ni njui ni wonete andu acio ni andu ega na andu mathomeire riu ri muikara mukiroraga channel ino mukuhiga tarwenji ni ndina karwimbo kau ka airitu kwa bag na njoke ndarikia kuina kairitu karwimbo kau ri ni ndimubundithia uhoro wa maguta ma muragura mabariki to ni kuigua muraigua no mutiui handa gwatia mutiui kuraga atia ni ndimubundithia idio uhoro ucio wa maguta mabariki na uhoro ucio nganyitithania indo icio cieri kiuruto giakwa bagi na maguta mabariki riu ndirukorwo rwi rugano rumwe na ni muri uhiga muno mumenye uria twekaga tene ni mumenye uria bariki handagwo na ihuragwo atia na irugagwo atia na ciarugagwo bariki ni ndu na ciarugagwo atia na ciarugagwo nia yes tondu inyuĩ mũtingĩmenya no niĩ nĩ njũĩ nĩ ũĩ we maũgĩ ma mũthemba ũcio nĩmo tũkwenda thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha tũikare tũkĩũhĩganagia nĩgetha ona mũndũ kĩrĩa ũroĩ rĩ ũkamenya kĩngĩ mũno makĩria gĩgagũteithĩrĩria ndarĩkia kuga atĩrĩrĩ tũrĩ ona window property managing nĩ tũrarora indo property managers koguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrarora we wĩna kũrĩ andũ moka magũraga indo ciao na magathiĩ bũrũri wa nja ugacoka ukarigwo atiriri indo icio gutura uhenagio nginyari indo icio ukamenyererwo no ndirakwira turi na andu abata ona ithuĩ tumarugamĩrĩire turi managers a maundu macio tugakumenyerera indo ciaku ugatuhe property yaku tugakumenyerera ugatuhe property yaku tugakwenderia ugatuhe property ugatwira ni urenda property we tugagucariria na maundu makagira hatari maheni ni tondu ithuĩ uguo ratuona tutingitikira gutonya maheni nikio tumwiraga mundu ehokeke sure property yo renda araniria na ithuĩ na tugugutwara uria kwagiriire
wihoke ta uria ungithi kwihoka mundu ithue turi amwe aria ungihota kwihoka na nikio turaria uhoro wa kwihokeka ni ngatho ni undu waku gutwirorera ni ngatho ni undu waku guthie na mbere gucia videos citu ona guthie na mbere ona gutwandikira maundu ma bata na gutwandikira kiria gutucokeria maundu mena itio ni tucoketie ngatho muthenya wa muthe tugukinyia tabarira itu hau ngai wa muoyo akwende na gwike wega nie njitagwo Winnie mwikali wa Ndung'u ni ngatho. Thank you. Gabi.